Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũndũ gũgwĩtwo Westlands kwĩ mũndũ gwĩtwo Kimani with the money. Kimani. We are on the 13th weekly draw of Jipanga na Visasa. 1.2 million has already been given out in terms of our weekly draws, 100,000 shillings every week. And now we're ready to do another draw and find out who has been playing and who is going to be winning today. All right. You know, if you've been participating, if you've been on your app, if you've been on your USSD, if you've been paying for your points via M-Pesa, you know what we're about to do. It's about that time when we know who is our weekly winner of 100,000 shillings. My name is Kimani, the man with the money, and I'm about to give that money to someone. But before that, let's go to the live draw and find out who is the winner. We have the official from the Betting Control and Licensing Board on the other side doing a simple draw. You know this drill. At this point, I know you wote mnajua hii point. You know that place where we do the draw. It's very simple, by the way. You just input the period of participation in that computer. It's going to select a period of 1 week. If you have participated on Jipanga na Visasa for that period, it's going to consider you. See that rolling ball on the magic screen over there? It's going to give us a winner, and then it's going to send the winner here on our magic wall. So that is about to go on. My operator tells me we are just a few seconds away from getting... Yes, we have a winner. Guys, we have somebody who has just won themselves 100,000 shillings. I don't know who it is, but the magic wall is going to tell us. The Jipanga na Visasa magic wall is going to tell us. So let's go straight into it. Yes, Jipanga na Visasa magic wall. All right, there we go. It's rolling up. We have a number. Yes, we have a winner, guys. The number starts with 0728, ends with 243. Kama namba yako inaanza na 0728 inaisha na 243, nyinyi wote mkae tujue ni nani jina lake. All right, can we see the name? Yes, her name is Dorothy Kilu. Our weekly winner of 100,000, her name is Dorothy Kilu. Let's call her now. Let's call her now, all right? Hello? Hello. Hello, Dorothy. Yeah. Good morning. Morning to you. Are you well? Niko poa. Mimi sina neno. Hauna neno? Niko poa. Sahi uko wapi? Hebu tuambie uko wapi sahi na ulikuwa unafanya nini? Niko kwa nyumba. Kulikuwa kunanyesha, sasa nilikuwa nimeingia kwa nyumba kidogo. Oh. Yeah. Haya, alafu unatoka maeneo gani? Unaishi wapi? Natoka maeneo ya Machakos, pale panaitwa Kathiani. Machakos, Kathiani. Yeah. Hi, Dorothy, I have some good news for you. Yes. My name is Kimani, the man with the money from Jipanga na Visasa. Yes. And I'd like to inform you that you are our weekly winner of 100,000 shillings. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, man of God. Thank you. Hata nimeteremka nimekaa chini. Umekaa chini? Nimekaa chini, nimeteremka nikakaa chini mtoto yangu. Thank you, Jesus. Thank you, man of God. Thank you. Oh, you're welcome. You're welcome. Hebu tuambie, how have you been participating? Umekuwa ukitumia njia gani kati ya zile tatu? Nilikuwa natumia ya lipa na M-Pesa. Pay bill. Naingia kwa enda business number. Naweka 724177. Naenda kwa account number. Yes. Naweka namba yangu ya simu. Enda amount. Naweka shilingi 10. Naenda kwa pin yangu sasa natuma. Congratulations. You see, congratulations. Hiyo imekushindia 100,000, imagine. Amen. Alright, umefikiria vile utatumia 100,000? Si umeniambia utanitumia? Our team will be in touch. Watakwambia vile utaweza kuzipata. Lakini nilikuwa nataka utuambie, maybe umefikiria kile utafanya nazo? Mimi naenda ninunue ng'ombe ingine ya 60,000. Niko na ng'ombe moja. Ng'ombe ya 60,000? Ya maziwa. Oh, all right. Napeleka maziwa kwa deli na niletea pesa. Congratulations. Asante sana, Dorothy. Okay, enjoy your win. That is Dorothy Kilu. She is our
Oh, okay. Congratulations, Dorothy. Asante sana. All right, there she is. Dorothy Kilu is a weekly winner, 13th weekly winner of 100,000 shillings. Can you believe it? That takes us to 1.3 million, which has gone away on weekly draws. Kila wiki, we give out 100,000. You know how to participate here. 3 ways. Buy your points on the M-Pesa 724-177. That's the M-Pesa pay bill. You can go to your Visasa app, go in there and use the Jipange page, watch there and pay as little as 10 shillings to participate and be part of this draw. The last way is *487 *1#. Get in there, start participating. It could be you next week, you never know, all right? And remember, 5 million shillings is still on its way. So what are you waiting for? Get on your phone right now and start playing. Je, umejipanga? Gatho nyingi muno Kimani with the money ne mutumia ucio ni akena muno Dorothy nginya eta Kimani man of God Gudako Doria Kimani man of God Kucia ndi uria akena ni kuigua aigua gucia ni kuhoeta muno akira Ngai amuririkane. Gatho nyingi muno inyuothe muratwariria njamba ya wira tuna ndagitari Inyathio Kibe na ningi ndagitari Kinothia Njenga na Njenga ino wega utwire ona tukiariria riu atumia mirimu iri ari umurona ta marigitari na muno guko gikuyu-ini hi kwa kuhe ni mirimu iriku mararwara kiuria kega muno especially gwakorwa kamirimu iri nyonete mostly ni no ya kuona kimwiri eguo neo sexually transmitted infection STI ino ni mirimo ta gonorrhea, chlamydia, trichomonas. Gonorrhea ni yacokire na gonorrhea ikete uguo ni undu wa andu kuhuthira antibiotics matari na order ni ragia rino tureta highly resistant multi-drug resistant gonococcal na kiria ni ati iratura end up kuhuthira antibiotics iria otherwise itagirwo no gukorwo ikihuthirwo na ciina goro ni guracoka tukona infertility andu kwaga ciana ni thina urakorwo wi muingi muno kwina irwaka ni turawona muno na especially ni turona mathina ma family planning na ma gubanga uciari ni maroka go consult na iyo ni choice yagirirwo ni gukorwo ya mutumia na partner wake na twagirwo ni kumenya ati andu ni magirwo ni kumenya kubanga uciari ti kuga ugie mwana umwe kana iri ni kuga ugie mwana ari ukuhota kurera namba nituracoka tukona cancer cia atumia irio kuo no ici kaingi iradiagonizewo cie incidental tondu andu aitu kiria maroka tondu ringi ni mableedire andu aitu maroka tondu ringi mena discharge ino turaiga ringi gakorwo ni cervical cancer ni extendire riu ona ti infection ya kuonana kimwiri ni turona indo ta ovarian cancer ti muno moso tondu icio kaingi ikoragwo ci incidental finding na itire symptoms ni indo ta cervical cancer na indo ta endometrium cancer ni turacoka tukona bleeding ici kahinda gaka ka mweri ni karagia atumia muno na especially young na kaingi aria maroka ni undu wa ruo dysmenorrhagia mena kahinda kao ka mweri kana menorrhagia ku bleed muno kana ona metrorrhagia haria mableedaga in through breakthrough geria bleeding matakinyete kahinda kao ka mweri na ni undu wa uguo fibroids ni ironekana muno so kwina mirimu mingi muno turona ya atumia in the central region especially Rwaka na kiria twagirwo ni kutaitha atumia itu ni undu umwe one ungigia na itheo ni discharge turauga kana ni ni bleeding kana ni infertility choose appropriate thibitari na tiga gwithondeka tiga tiga tondu wona orio ra thaiririria thina uyu niguo mathina maya maingi mahapenaga exactly example ni nyonete kindu atumia ana makoretwo na heavy bleeding ici turauga agiuka hemoglobin yake A4 kana 5 neno ni concentration ya thakame yake mwiri-ini red blood cells no menye mundu ucio agirwo ni gukorwo agithia ICU aheo thakame at least ikinye 7-8 mbere ya even gwiciria tondu andu aya wona my exact no mehe heart attack na long term anemia gukorwo ithi uguo ni thukagia ngoro ona ngoro yake ni nenehire so
nĩ mathĩna maingĩ tiga ni do the right thing from the word go ũngĩona mwĩrĩ waku ũkĩigua atĩ hena kaũndũ karaũgia one either nĩ ũraturwo two wĩna discharge mũkĩonana na partner waku nĩ waigua ruo kana nĩ ũrenda family planning ona thirikari itũ okorwo he kĩndũ njũĩ ĩkĩte wĩra mũnene nĩ ũhoro ũcio wa family planning na nĩ maturĩinĩte mandagĩtarĩ clinical officers na nurses ũhoro ũcio nĩ seek the proper way ya gũ seek health care todo na coincide na tuge discharge to discharge ni agirwo ni kuonwo wikwo physical pelvic examination orutwo discharge we toro lab ko high vaginal swab todo dawa iria irahuthirwo ni mithemba mingi kurigana niki na icio sapaso tari maingiragia especially over the counter ni magirwo ni kumenya icio kaingi tutihuthagira na even tuhuthagira ndagĩtarĩ ahuthagira ko mũrwaru rĩngĩ na riri tutihuthagira nĩ kũrĩ ndawa oro ikoragwo cie very very effective he aingĩ maroria haha njamba ya wĩra ũkaigua mũndũ akiuga ndarĩ na gland ĩyo ũraria ũhoro wayo ndĩ yake tĩrutaga wĩra nĩ roragwo nĩ thimagwo kũrĩ kana kwĩ ndawa Bathory's gland nĩ roragwo kana nĩ blocked no tũrauga atĩrĩrĩ harĩa ngaĩ ĩyo ĩrĩ mĩberethi yayo rĩ yũkĩte ĩgaitĩrĩra kĩga gĩa ũciari na nĩ roragwo kana ĩthũngĩ-inĩ ĩha haha mũromo-inĩ ũgĩũka kũingĩra greater vestibular ndĩkoragwo kũnene ĩrĩ o hau mwanzo na toguo ndagĩtarĩ ĩrĩ orori ĩrũrio hau ũgĩũka kũingĩra kĩga kĩu gĩa kũgĩa mwana na ona atumia amwe nĩ moĩ kũmĩrora ũkona ona nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ imwe ta rĩu njiguaga moĩ gũthomithia airĩtu ao mũno Uganda, Rwanda, Burundi ni agathomithio G-sport icio nigetha akamenyaga rĩrĩa haimba kana rĩrĩa ta rĩu nĩ kũrĩ megũka na andũ arĩa nĩkĩo ndĩrumire ndaruma arũme ndauga atĩrĩrĩ arenda kũndũ dry ageciria the drier the better he kiugo mahũthagĩra na rĩu niĩ ndĩmũragia mũkanjĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mĩaka na gĩthomo arume ingi mauga ni mushagacu uguo niguo turenda achagache ni maji macio ri uga roro tago kire butha riu ni kuhiane uguo nigetha ri na niyo Bathory's gland na niyo irathukio ni riri ni gonorrhea niyo irathukio ni chlamydia niyo irathukio ni E. coli niyo irathukio ni gardnerella wona kwagĩa na infection kwagĩa na chronic ecosystem yarwara wona harwara germs icio igathii kahinga karima kau kaminjaga maĩ tota karima ka mata kau karehage mata kana digestive juice kuma ngaĩ-inĩ kangĩgĩthiĩ karware kahinga rĩrĩ gekũrwara harĩa gaitagĩra maĩ nĩ gatirwaraga karwaraga kwanja arĩa mũromo-inĩ wako ni chronic atũraga hĩndĩ ciothe na discharge yahona nĩyo nĩ ũkũtũraga atĩ ĩngĩrwara nĩ ĩrĩthĩnjwo nĩ rĩrĩ rĩu onagĩa na Bathory's abscess nĩ hagĩa na ũimbo na nĩ hatura na nĩ homagara na nĩ hagĩa mahira karima kũrĩa kwĩna tũmaĩ tũu tũrendwo rĩ kũngĩtonya germs ithiaga nacio ikarĩa tũmaĩ tũrĩkũ nĩ twega twĩ mũrĩo kwĩ germs ciarĩa rĩ ikahingaria harĩa ikumagĩra hakagĩa na inflammation rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ agĩa na dry sex kuma mũthenya ũcio rĩu koguo mũndũ ũrakĩigua makĩrana atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Nyathio atĩ ndukarie kina ndukarie kabici rĩ nĩ itũmaga mũndũ angeke atĩa tarĩu kwĩrana atĩ icio nĩcio misconceptions ũrageria gũcaria rĩrĩ na niho ndĩrauga na nĩ ngũcokera rĩa gatatũ the wetter the better na gĩko kĩu rĩ kĩrutagio mũtwe gĩgatiga kũrutio kuma kĩga-inĩ ona no haranyitania na rĩrĩ arũme agima athuri megũthiĩ na kana kanini ena imagination ati the smaller the narrower and the sweeter no
It's just the reverse. The wetter, the better. Tondu yagirwo ni gukorwo kiuma ku. Na nikio arume ndramera atiriri matigane na twana twa cukuru. Tondu kiga kiu ri ona kiu ri tureta batteries glands ri itakiri kirambiriria guita mai ma kuigana. No imagine kanua mundu utari mata. Mundu utari mata na mundu utari na batholins tondu ni agire na batholin cyst kana agia na batholins abscess aricoka twarwo maina thieta oerwo kanyoi haturikio mahira macio ona twanaruta riri ngirathi njioru ya mahira kwanja riria itwikite infected cieri koguo ri koragwo ire igire mwena uyu na mwena uyu ungi na kahiana ta mboco igakionwo na bishari kahana ta mboco koguo ri nigekagwo diagnosis no wote gugacaria kamwe kangirwara no gatigie karia kangi ni gatigara kamwe no toria nyondo ingirwara cancer imwe itige no ingi no ri uri no igwa ni neighbor na ni maroranite koguo uyu guikirio uyu germs ri ni very easy riu gegutemwo gacoke kahihirwo gacoke gekirwo karurigi gaceke muno gacokanio tucoke irio icio riu marauga ri irehage mai ri turagicienda nigetha haiyure ringi njokera ndiracokerwo ringi no imagine mundu ngai ciake cia kuruta maithori itige kurutaga maithori. In fact nejwe mundu uguraga maithori mau magwika artificial tears tondu ni ngarire wet ndagirwo no kore wet hindi ciothe na kou na kwagirwo ni gukorwo kwi wet hindi ciothe no kone hindi yanyu acha ndero turikie tondu bathaa maitu ni moru no next week no twi muhoe ntukwaria na muthuri Tigithinji tuone kana no tuthie na mbere na ciuria ici na tungihota gukorwo twi na diagrams icio na ni njui ni muri ciega icio ni turi tungihota gukorwo twi nacio niguo tukierera mundu pathogen gland no hari ari ni arero ihaha na wira wayo no na aru ndagitari tateithie uyu waciarire mucie 2009 ndatumirwo ni akirengwo na ndatumirwo na koria kana riu no athie thibitari atuike wa guthondekwo akiuria kiega muno na ni sorry kuigua guo to kiria gikamwana kiuma njire ngikorwo ni nini no wike kindu ta episiotomy neo ni kuhingura na matigwa ruo ona ndunida kugaria tondu already tissue nerves icio ni stimulated muno ni mwana kiuma negiro ni gutumwo na hagiro ni gutumwo within 12 hours kuma cia heo mwana however ngiaga tissue ni honaga ungitemwo tissue wage kumituma ni hona no ihonaga erekanetie ekwenda gwikwo secondary repair neno iguthondekwo kari plastic surgery basically ekwenda awathie datwarwo theater ni kaingi gynecologist kana general surgeon ni mamatwaraga na kiriekaga ni guthiukea nyama icio cieri ugathengia ugaci kind of ugatihia mwena na mwena riu ugacinyitithania na ni mahonaga ihonaga wega muno. I've seen cases icio ta ithatu guo kana inya kuria rwaka na people get asante he guthomera tutari onea mundu auga ni twekayega ni guthomithia uhoro wa uriri pathogen gland atwira uria itagwo na Gikuyu na twira kiria giatumaga mudrume ria magithie kukirua agagikwo ria egugikwo ni undu wa ko excite pathogen gland yo amitana floater amitana Gikuyu ni gukwira twathi ndo twi neuri izitingia irio muthenya kwenda haria thita cio tuko ciana ciako twarikia ngatho nyingi muno thengio muno kwenda gukuona na arua haria headquarters cia kahua Kenya ri witagwo Coffee Board of Kenya na ni kuri coffee house ndiko kamurango gakwa ri getagwo the Coffee Board of Kenya na gathibitari ri geko thiini getagwo St Mary's Cottage Hospital ti Mission Hospital St Mary's Cottage Hospital na ngoragwo ku afternoon ciothe ngoroba ya ndimahe namba o hau meza naini o hau ndimahe namba please na nigetha 0722 53 4444 0722
534444 na utingehota kumuthondeka ati full treatment na thimu guti mundu ungehota okay na uri okuria Kahigo stage ni ndirio haria wahetuka Rwaka hetagwo Kahigo stage thibitari ni St Peter and Anne Medical Center tukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka na ngoragwo kuu hindi ciothe Monday through Friday. Ni muri namba? Ni turi namba ni 0722 016 801. 0722016801. Asante ko mundu ungenda kuwasiliana na inyue ni tukwihoya no ni njue ni tukwaria na githenji tuone kana no tuthie na mbere na ndereti ino kiumia giki kingi giguka jaba ira tukirikia ni twacokia ngatho thank you ni John Mwayo kana diagrams icio kiumia giukite tuma na ndagitari Kinothia Njenga na ningi tuma na ndagitari Inyathio Kive ndagitari 815 tutinari horo wa Ebola njue tugakiaria ono horo megie kiumia giukite hwaini tugukorwo turi atatu Professor Ngugi Njoroge Michael Njenga na ni Waihura riu ni kuma Kimuri tuthie thiini wa inorero ria kera muthenya mwega na riri tutanarikia o muoka muthi muhanda miti ngiri imwe na ndugatutumire mbica tondu wahota gutuma ene wahanda andu aria moe ndagitari Kive matutumire mbica aria moe ndagitari Inyathio ndagitari Kinothia Njenga matutumire mbica ni mahandite miti o mundu ngiri agreed all right sawa tukinyeria hau mutidie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.